Ndagĩka nini tu thutha wa mbunge ya Nyandarua kwambĩrĩria gĩikaro kĩa mĩaraho ya mũthenya wa kerĩ, nja nĩ mũrũrũngano warũmĩrĩria Joyfrey Kariuki, ũmwe wa andũ ana arĩa igoti rĩrateanĩirie gũthukio kwao mbunge-inĩ ĩno. Na tũtuĩte itua tweherie speaker nĩgetha mbunge hote gũthiĩ na mbere na wĩra. Twaheo haki itũ wahome no ratũingata wahome tũramwenda mũciĩ. Andũ aya marutirwo ndaragwa marĩhwo moke mathũkie kaunti assembly itũ na ithuĩ twĩna imani na ndegwa. No ngucanio ĩno no gĩcunjĩ kĩa maũndũ mararĩrĩrio na mĩhehu mbunge-inĩ na Nyandarua handũ ya rũma. Mĩhehu ĩyo ĩracora mbica ya kaunti ĩkĩrĩte ngucanio-inĩ ya ũtongoria. Joyfrey Kariuki wa ũkũrũ wa mĩaka 65 akiuga atĩ nĩ mũndũ ũragurario nĩ ngucanio icio, akiuga atĩ aramenwo tondũ nĩ mũthuri wa mũrũgamo ũtenyenyekaga makĩria wa kwaga kũrũmĩrĩra makinya ma speaker atekũria ciũria, na igũrũ rĩa ũguo akanyita mbaru gavana. Nĩ ndĩrecirĩria no nginya gũkorwo kwĩna itũmi ingĩ iria irathĩnia speaker, no ti ũhoro wa atĩ tondũ ndirĩ na stay kana ndiĩkĩte appeal tondũ ũcio ti wĩra wake, mau nĩ mawĩra ma igoti. Speaker witũ gũteng'era gũtangatha gĩtĩ kĩa mũthuri ũyũ vacant nĩ njĩra ya gũthaka siasa, na nĩ tuona wega biũ atĩ speaker nĩ arutĩte mbara ya kũrũa na andũ arĩa marũgamaga mbunge ĩno makaria matarĩ na gwĩtigĩra tondũ mũthuri ũyũ no ũkoragwo forefront. Mũndũ wĩtagwo Kariuki ndabairire appeal na ndarĩ aheo order cia stay. So niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndacabirwo na order ya kũgiria arĩa agũtũma arĩa atatũ mathiĩ na mbere mbunge, no ũyũ ũmwe ndabairĩte kĩndũ na ndĩna court order. I just read the court order. Speaker wa Home arerĩkana atĩ nĩ ũratongoria mbũtũ ya atongoria Nyandarua arĩa matarenda kĩmemia. Ndarĩ woike ambunge erĩ na mũmbunge wa kaunti makĩrĩkana atĩ onao me mbũtũ-inĩ ĩno. No speaker wa Home nĩ areganĩte na riboti icio na mũguĩ wake awerekeirie atongoria othe a kaunti ya Nyandarua, akiuga atĩ nĩ maremetwo kwarĩrĩria njĩra ya gũkũria Nyandarua. Tongoria wa Nyandarua wĩha gũteithĩrĩria president na big four. Nĩ tũikarĩte thĩ, nĩ tũcirĩte, ithuothe tũrathiĩ na mũndũ direction ciake. Koguo ona tũkĩaragia rwa thirikari nene na tũkĩaragia maũndũ marĩa mangĩ mothe, ithuĩ atongoria Nyandarua twambe tũmenye nĩ nakũ tũrenda gũtwara andũ aitũ. Twiho kũrorana kũrutithania wĩra hamwe for the benefit of the Wajiko, na still tũrorana nĩgetha rĩrĩ after 5 years tũtingĩenda gũtuĩka twarĩ namba 10 kana twarĩ namba 1 thĩinĩ wa corruption. At least no twende gũtuĩka na ithuĩ twarĩ namba 47 thĩinĩ wa corruption, but thĩinĩ wa kũruta wĩra nĩ ithuĩ twarĩ namba namba 1. Speaker aroiga atĩ wĩra wake na wa mbunge ya kaunti ya Nyandarua nĩ kũgitĩra ũtonga wa kaunti ĩyo, akiuga atĩ wĩra ũcio no nginya ũrutwo tondũ nĩguo mahetwo nĩ watho. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩ, na nĩ ciũria tũroria, na tũtiroria ciũria icio na mbara kana kũrumana, tũroria kũringana na ũrĩa katiba yugĩte, kũringana na ũrĩa mawatho ma bũrũri maugĩte. Koguo angĩkorwo kũria ciũria nĩ mbara rĩ, ĩndĩ no gwĩtuke kwĩna mbara, no ũcio nĩguo watho ũrauga na nĩguo watho wĩtĩkĩrĩtie. Na ndĩrerire andũ handũ hangĩ atĩ angĩkorwo kũria ciũria icio nĩkuo mbara rĩ, then mbara cikorwo bũrũri wothe nginya Jesu agacoka. Aikari a kaunti ĩno maroiga atĩ mbara ta ici nĩcio citũmĩte kaunti yao ĩtigwo na thutha gwakinya nĩ maũndũ mothii wa na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka 54, no teti kando speaker na governor metĩkanĩire atĩ no nginya macenjie mĩkĩre ya maũndũ angĩkorwo nĩ marenda gũkũra kaunti yao kuma thĩna-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua, Ol Kalou, kaunti namba 18, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.